riu riria aiguire ndaciarwo ri agicokia ciana iria egucicokia akimera ni ndire mwana wao riu kumia hau makimena ndi mwana riu makini reject ndi mwana munini maigwa nduri wao ndire wao magikirwo magikumenera ki riu manyitanire na ithe makimena makahuraga matiranyenda riu riria ndakinyire kindu class 6 mamu akinjira wikarage na ugi na ayai matikwendete no ni riu ndi understand ani kiaramanisha riu riria okiria kihuruka ri niguo ndamenyire uri ugaga ni tondu andikitwo ni thirikari riu moire inheritance mena ithe ni makinjeheria ciana nacio ni cia kurega ni cia ndega riu ukorona naku riu mambire magipretend ni maranyenda tugiuka no Nairobi makindiga Nairobi riu ntondu kwindo ndagirire gusign ntondu ikiagire gusign ni ndandikitwo 50% na ke sister akomwe 50% riu makihenereria ngithingi sign ngiuga tucie equally tondu ni ona ndio value ya mbeca hindi iyo no wakwandikite 50% ni mam indo ciari ciao ciari cia mam turuta wira uriko aruta Ministry of Roads Ministry of Roads account ya Meru kana ya Meru maua botige ya Meru County kana Meru County eta watia mam Jacinta Muthoni ari minister farafara okay no wathoma kiri urasaina kana no gusaina ni nderio turacia equally lakini ndiamenyire sister yakwa ari na ugi ukiwa guthi kunjeheria ho niki kioragira mamu ni heart attack ona agikwa ndari nake akinjiro rigwa ngoro yo ndakimake so agwire ndimwiroreire na agithira ugu okay no wasaina after gusaina niguo wa realize document ire gusainithagio ne ya gukorwo gutire kindu kuona after da sainire riu riria ndonire mbeca ni manjia kuria ni manjia mabiacara na matiari na muniguo ndamenyire aiya kumbe kwi mbeca moya na ni ndinataroho riu riria nderie sister akwa manekere na ngira andu a family ri akiuga ni ndi muremi ndirenda gwikara nao riu andu a family magitigana na ndeto icio ni ngiuga reke ndigane tu na ndeto icio tondu munene umwe ku Mlimani Nairobi ndiko tanjirire ndirio munini na no hasu twahota kuraganira mbeca ici tondu ciarita milioni 4 so ndakwithia muno mwirori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe urajindurira wi Kenya nja wa bururi we Africa na tuturitu othe twathino tugacokia ngatho nyingi muno makiria nigukorwo ri hamwe na ithui mahinda mari mothe na ona toro uguo tu nigukorwo ri subscriber witu nigukorwo ri fan witu makiria mothe ni njui ona ni twendete ni kiria tukurehagira guku. By the way, yakwa we subscriber witu ri ni we fan witu na ringi no ukorwo utari mu member witu no we fan witu na subscriber witu tagatiriri haria handikitwo subscribe warikia go click subscribe tondu ona yo ta subscribe ite ni gwenda wingire hori hau mbere hena kindu kiandikitwo join koguo abo subscribe ucoke wikire notification bell ucoke uthie hau mbere handikitwo join nona hau agire gutwikira mu member gira hau tuike mu member wenda gutwika die hard wenda gutwika lifetime member kana kindu gigwitwo partner we mwitikire gukorwo kigira hau cagura mutaratara uria kwenda wa gutwika mu member orocio korwo ri mwega niukayo muthe ndina mugeni ndikagumwita muiritu kana mutumia ekendia guthathaura hau we mwenye ni agututhathaurira tondu ngimurora no icine muiritu ngimurora no icine mutumia okay no hengiceke muno no ure muone ko judge kuma makeup cioka riu koguo ni agutwira twakinya hau maitha maingi menyamu ici ni itumaga ironia mutumia ungi mukuru we hakite akahana kiritu kanini riu koguo no cikuhingice umwite mwiritu akwire ni wehirie ungeje thira mutumia kana umwite mutumia riu igwe ningi ni wa munina tuno ni mwiritu
Lego icio na macio mangĩ no kwa gĩtũmenyithia etagwo Ann Wambui kana Anka Music tukao tukimenya maingĩ megie ũrĩa sister yake akĩoire inheritance yake na toro ũguo tu meciria ma kwĩruta muoyo mokire ha thĩinĩ wa mũtũrĩre wake despite aroneka arĩ o mũnini na maũndũ maigana ona megie mũtũrĩre wake ĩndĩ mbere ndaya Kenya mbengo ingĩria kũrĩa Favor Gardens ĩrĩ kũrĩa mwena wa Malindi harĩa Marereni tũraria ũhoro wa ndagĩka 30 kuma Malindi town uroka na rami kuma Malindi town wacoka ũkahĩtũka shopping center ya Marereni nona hau mbere highway inĩ gũtira handũ ũraingĩra ndiũĩ nĩ rĩwĩrĩga kũgũra mũgũnda ũhana toguo atĩ ũkauma town ya Malindi ũkagera highway ya rami ukahetoka shopping center ya Marereni and then ugoka highway inĩ koguo urero ya mũgũnda waku wi highway inĩ mũgũnda no 50 by 100 in size ni mũgũnda mũthaka muno makiria na toro ũguo tu ni handũ ũngĩaka betũrũ kanitha flat anything kĩndũ gĩothe kĩngĩakĩka barabara-inĩ nginya mũkawa no hote gũkorwo ũgĩka ũguo nĩnjĩ hata gwĩciria wĩna goro aca tũrendia mbeca nini ciringi 300,000 and of course tugakiuga ũrĩhe cash 300,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 koguo mwĩtĩkĩrie kwamba kũhold 50,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie mũgũnda ũyũ wĩna title deed thogora ũcio nĩ inclusive of title na no ngwenda ũke inbox nĩgetha ngũikĩrie mabu cagũra ũrocio ũkorwo ũrĩ mwega namba ya thimũ nĩ 0798 008 iyo nĩ yakwa 0798 kana ũthie ya Mr. Mai na 0720 203 721 ũka inbox tũgũikĩrie mabu cagũra kĩndũ ũtakerira cagũra kĩndũ gĩtagagũconora cagũra kũgũra handũ ũgũtũra weriragĩria handũ harongerera value farafara highway inĩ 300,000 courtesy of Maryland Realtors Limited nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie gũ subscribe na ũga click notification bell na ũgathiĩ hau ha join ũgatuĩka mũmemba rĩu karĩbũ tũmenye maingĩ megie mũndũ gwĩtwo Ani witũ haha na thanaria nyake ngekunda rĩmwe ndatũkunda tũmatire maũndũ maingĩ atingĩtũgũkĩra ndagĩtarĩ igaga tũnyue maingĩ na gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mwĩrĩ nĩ maĩ yoga tũmaĩ indo iria ingĩ cia kũritũhĩra kaba maĩ nĩ maĩ nĩ kiugo kĩa Ngai karibu Asante sana. Kasalama? Niko salama. Good to see you. Thank you. Ann Wambui. Yes. Kana? Anka Music. Anka Music. Very good. Na nĩũkuwa na ndĩra nĩgetha at least mũrori wakwa aigua thauti yaku nĩiganena na nĩguo. Reke tũmenye Ann no aku. Okay, niĩ njikaraga Moja 3 no ndereirwo Meru Maua. Tũcoke kũrĩa Meru. Twambe tũthiĩ Meru. Nĩkuo gũciarĩrwo? Nĩkuo njiarĩirwo Maua na ngarererwo Maua. Nĩ aciari aku? Metagwo atĩa? Okay, my mom etagwo Jacinta Muthoni. Na my dad etagwo Stephen Kibira. Lakini nĩ matiganire. Nĩ matiganire? Rĩu nderetwo nĩ single mother no nĩ apacire 2015. Jesus is Lord. Wait a minute. Matiganire mama agĩcoka akĩhurũka. Koguo dad nĩ akoretwo ehereire. Dad nderete. After kurerwo nĩ single mom agĩcoka akĩhurũka. Ahurũka ina mĩaka igana? Ahurũka ndĩkĩndũ 19 years. Rĩu gũthiĩ kuna 19 dad ndarĩ mũndũ ũrahota kũmũ access mom nĩ ahurũka ũgũthiĩ kũ? Okay, ũrĩa gwathire rĩ. Ni my mom tuciarĩtwo twĩ sister ana no tũtiarĩ wa ithe ũmwe. Nini nĩ ndarĩ wa ithe tofauti na yake. Tu ndaciarĩtwo nja wa kĩhiko. Na nini last born. Nja wa kĩhiko? As in my mom ũrĩa ahikĩte rĩ akĩamba agĩtigana na mũthuri wake rĩ. Rĩu nini nĩ ndaciarirwo later. Magĩtigana na mũthuri arĩ na ciana ithatũ? Inya. Ginya brother lakini onake brother ni apasire. Niko nduga rĩu twĩ sister ana. Tabotige. We wĩ last born? Nini last born. Koguo we waciarwo mama marĩkia gũtigana na dad? Okay, ndanyita. Rĩu nona rĩrĩa mama aciarire rĩ nĩ tondũ arĩ gũtunywo ciana ici ingĩ nĩ mũthuri wake ũcio wa mbere.
riu riria aiguire ndaciarwo ri agicokia ciana iria egucicokia akimera ni ndire mwana wao riu kumia hau makimena ndi mwana riu makini reject ndi mwana munini maigwa nduri wao ndire wao magikirwo magikumenera ki riu manyitanire na ithe makimena makahuraga matiranyenda riu riria ndakinyire kindu class 6 mamu akinjira wikarage na ugi na aya matikwendete no ni riu dia understand ani kiaramanisha riu riria okiri akihuruka ri niguo ndamenyire uri ugaga ni tondu andikitwo ni thirikari riu moire inheritance mena ithe ni makinjeheria tabotige baba uyu mutigwithainie tondu nioi we waciarirwo nja mahitanitie na mamu wanyu yes ciana nacio ni cia kurega ni cia ndega riu korona naku riu mambire magipretend ni maranyenda tugiuka no Nairobi makindiga Nairobi riu ntondu kwi indo ndagirire gusign ntondu ikiagire gusign ni ndandikitwo 50% na ke sister akwa mwe 50% riu makihenereria ngithi ngisaini ngiuga tucie equally tondu ni ona ndio value ya mbeca hindi iyo riu rira ndathire gusaini ri koguo menda kungaruruka mwe indo no wakwandikite 50% ni mama indo ciari ciao ciari cia mama tondu ta wira uriko aruta Ministry of Roads Ministry of Roads account ya Meru kana ya Meru maua botige ya Meru County kana Meru County eta wote o mam Jacinta Muthoni ali minister of Farafara okay riu ri no wasaina wasaina ke ndasaina document icio cia mbeca riu twagire kugayana ta NHIF pension icio no wathoma kiri urasaina kana no gusaina ni ndendio turacia equally lakini ndamenyire sister yakwa ari na ugi ukiwa guthi kunjeheria ho niki kioragira mamu ni heart attack ona agikua ndari nake akinjira ri igwa ngoro yo ndakimake so agwire ndimwiroreire na agithira uguo okay no wasaina after gusaina niguo wa realize document ire gusainithagio ne ya gukorwo gutire kindu kuona after da sainire riu rira ndonire mbeca ni manjia kuria ni manjia mabiacara na matiari na muniguo ndamenyire aia kumbe kwi mbeca moya na ni ndinatarwo riu rira nderie sister akwa manekere na ngira andu a family ri akiuga ni ndi muremi ndirenda gwikara nao riu andu a family magitigana na ndeto icio ni ngiuga reke ndigane tu na ndeto icio tondu munene umwe ku Mlimani Nairobi ndiko tanjirire ndirio munini na no hasu twahota kuraganira mbeca ici tondu ciarita milioni 4 haya ugwati ati ni mbeca nyingi asa ciari kindu milioni ta 4 lakini nona mangiaheire haki yakwa ni kiahotire kinya kwendelea anyway ndikwenda kuga ati ti nyingi tondu mundu ni arabatara share yake ona iko ni ngirigana rimwe ri everyone deserves a share tiguo riu ri ni wakiaga kugairwo so uguthie naku kana gwika atia ni ndokire moja 3 ngikombora nyumba ku ngiajiba rua cia supermarket kamikawa-ini uguo kahora uguo tondu riu hindi yo mamu akua ri niki wekaga ndendaga kwendelea na mathomo thi university no ndiathire riu ri na njira nguhi ri for you your mom ri for you agia nake mu riu weri ndumui ndi mui ndaguteithagia ni by dad actually akoragwe murefi so ona mbeca ndingiugania ni supporta muno lakini rimwe na kindu ni atikagiria ta 500 uguo no riu uyu ungi
ucio ngiri manyitanie na sister ciakwa mekugaya mbeca icio ona ndaikarangire no gukua kuire onake haja akinyitwo ni kirumi Rĩu sister ciaku ciĩkũ? Loitoktok. Nĩkĩ ciĩkaga? Thaa ici ndirĩ gakwaria nao kuma nĩ tondũ maikaraga Nairobi magĩthamĩra Loitoktok. So kuma 2020 ndirĩ ndaria nao. Ndaugire reke tu nyambe ng'ang'ane na maisha kivyangu. So kuma hau gũcoka ũthiĩ nakũ? Rĩu rĩrĩa ndanjĩrĩirie gũikara Umoja Thirire ngĩũka ngĩcemania na mwanake tu nĩ ũndũ wa comfort. Ĩrĩkũ? Ũromĩrĩrio kĩ? Tondũ naheo cia na gwetha company mwanake koguo nake nĩ akĩhenereria koguo nĩ ahikanĩtie akĩndigana kana ndakũhenereirie no wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũngĩkĩhenererio atĩa na nĩ macaragia comfort nĩ ndona wĩna stress gũtirĩ ũndũ ũtangĩka rĩu tũgũtwambire gũthuthuria kana na family nake akũria ndarĩ anjĩrire ndarĩ na tũgĩthiĩ kwao no koguo nĩ arĩ na mũtumia niĩ na ndingĩenda gũikĩrĩra family ene tũgĩtigana nake mwana ena mĩeri 3 mwana waku koguo nĩ mũgũkinya handũ mũgĩe nginya mwana guo nĩ ndogo yaikarangire ta mĩaka 2 ũtoĩ mũndũ ena mũtumia ndathiaga icagi ndahũragĩrwo ga suspect no we no wamenyete nĩ gwĩtua wetumbaga ndirĩ ndona yani ndirĩ ndamũigua akĩaria na thimũ no akehithaga agathiĩ akarie nayo gũtirĩ fununu ũkũigua nginya kũrĩ arata aca harũma na ũmethirie atĩa mĩaka 2 2 years no you are kidding ma serious no wikae na mũndũ mĩaka 2 nyũmba na ndũĩkaga nĩ ahikanĩtie nginya kwao twathire na ndionire mũtumia kwao gĩcagi okay aikaraga kũ mũtumia wake mwena wa Gĩthumo koguo we ũkĩte wĩra gũkũ na rĩu kwa mwanake nĩkũ nĩ kũu Gĩthumo Gĩthumo ha Kangarĩ Gĩthumo ĩno ya Mũrang'a Kisumu Gĩthumo rĩu rĩ na wathi kwa wa mwaga nĩkĩ akoo nĩ kwa rĩ kana mũitu nĩ acokete kwao no akacokete afu no na maragia kĩruga kĩao ndiaiguaga maragia na we rĩ ndwamenyete ũkĩendana tumumu anyitete stress ĩgũka ona ndũngĩmenya nĩkĩ ũreka nĩ depression ya ndokoragia hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ ndi understandaga ona ũrĩa ndireka depression yokĩte nakĩ uko ndakwirwo nĩ mama okay na ndatunywo indo ciothe nda rejectwo nĩ family ndwari ũndũ raithi na ũrĩ mũmĩrĩra ma depression ma gũtwarithia wendo-inĩ nĩ comfort ndethaga okay niĩ na ndĩ na thĩna na nĩ ndetĩkĩra nĩ ma comfort no wega at times hĩndĩ ya mũndũ agerea kĩũta kĩu rĩ nĩ twĩciragia hihi wendo nĩ wendaga tuo mũndũ gũkwarĩria na mũndũ akũhe comfort na mũndũ wĩ hakuhĩ nawe no rĩu rĩ niĩ ndĩ na thĩna na macio mothe mũndũ ũyũ rĩ wagũtha nake mĩaka 2 ndarakwĩra nĩ ahikanĩtie nawe ndũra sense nyũmba gũtiarĩ nginya na dalili o yothe gwake aca ona thaa ici augaga ndarĩ na mũtumia lakini ndamenyire arĩ na mwana nĩ akanaga piu na rĩu wake mũtigina nĩ kĩaiko nĩ aiga ndarĩ na mũtumia nĩ maramari waki yani mĩtugo imwe rĩ ndũkĩhota gũikara na mũndũ ndaraturia na nginya rĩmwe nĩ ahũraga ngĩona tũtirathiĩ kũndũ nake reke rĩu njoke mwena wa Mĩrũ kũrĩa mama arutaga wĩra thiĩkete wĩra kuo maobici-inĩ onakorwo nĩ wĩra wa gũthambia obici rĩu rĩrĩa ndacokire rĩ ngĩkora hakuhĩ andũ othe nĩ mathire retire arĩa mamenyaga arĩa marutaga na mama rĩu ndacoka ta mũgeni rĩngĩ ndiramenyeka rĩu ngĩnyitwo nĩ stress biũ nĩ tondũ Oshimani nĩwe wamenyire na akĩnjĩra ndangĩhota kũndeithia rĩu thaici gũtirĩ na wĩra kaunti rĩu ngĩona reke thiĩ kwa mũtumia ũngĩ Mĩrũ rĩu taũni ngaikarange kuo ngĩethaga wĩra nĩ tondũ ona Nairobi nĩndaremetwo rĩu kũrĩha kanyũmba karĩa ndarĩ ndĩgwĩkomborera rĩu mũtumia ũcio kũrĩa athire kũngomia rĩ aheire handũ ndakomaga na mbũri twĩna mwana atũigire handũ kiugo kĩa mbũri twakomaga na mbũri
mwana onaga mburi akarira tondu ndari ona mburi tumite Nairobi ndari ona mburi handu na no nginya ngikare tondu riri gukomako riu ningiona riu maisha macio ti makwa piu au niho ndendire riu kwiyuraga riu ndoire mwana ndathiite kuikia kigurumo-ini kundu gwitagwo Gatheri na kuumiru na ngioya mwana wega uria ndenda guthie kuikia ri Ngai andumanirie akurinu from nowhere ndone maumirira githaka-ini maumite kanitha au niho ndamenyire Ngai ari na bata nani riu makiuka makinjuria niki kina thina ngimahega story makinjariria na makihoera makinjira tuthie nao kwao yani twikare ona kwao ni mieri iri nyambe njiko deliverance tugithie nao makihoera na akigia hinya riu niguo ndacokire Nairobi ngiuka riu njaja mathi na weku kwao kwao mucii wekerage kuo ni atumia kana athuri ni family mutumia na muthuri okay mutumia na muthuri weima ku no ateithikire in terms of deliverance okay in terms of deliverance ndateithikire na ngiuka ngianjia maisha na ngiona Ngai ngiuka ngietha kawira uguo ngiendelea na depression ile giko ni athira lakini ngienda kwira andu ona ukihoyagirwo kaba kwihoera muno ntondu andu rimwe ni magarurukaga ona ria maratuhoera mona ringi nuratherema makanyitwo ni wiru makenda ucoke thiri so ni kaba kwihoka Ngai we mwenyewe uhoye Ngai ni iguaga riu nderutanire kwihoyagira na ni Ngai ni nyone. So what happened watherema no wacokire guka on behind okay ndigutherema ri as in ndahotire gucetwo ngikombora nyumba yakwa ngetha ibarua uguo ngiendelea na riu ndirahota kuruta rwimbo rweru last year ndori atiriri handu uga andu marakuhoera no mage gukenio ni gutherema gwaku is it a case that happened to you ni kiundu kiekikire akini ndikwenda kwaria muno but ingenda kwira andu kirathimo kiria Ngai akuigire uti mundu ukioya no ugerere magerio lakini Ngai mwena waku ona andu makigeria gugicenjania matingihota okay hidio ureka macio mothe ithe wa mwana aroiga atia tutiaragia nake ajira tucokanura lakini ikirega ni wacokire kuhika ringi aca ndirahika kinyo mothe uyu na wakire kumuhikiro aca ndirahika ndenda ndihe time kinyi ndenda nyambe ndihe time Ngai anyonie nu na hindi iria ingi no angiakuonirie no waregire haya onagia mundu mathaa mothe koguo na hindi iria ingi ungiamwite nyonia ri no angiakuonirie so ni ateithagia mwana aca okay riu we ukiherera ukiuga ndikwenda uteithio waku kende ikari tono ekwinyitiriria haha uteithio-ini riu ni kana gakwa ge thukuru tha ici kena miaka ena uka provideagira atia na niguo iretu na gukunja marehire thina baba mtoto anisaidii ni hasuraga ibarua ciakwa ngeka kiria what do you do twire ni kiwika nigetha utale muiretu mwanzako hiwi in such a scenario rarigwo atiria atwale mwana gicagi athie gaf atwale itha mwana okay ni ndiraruta wira wa mukawa lakini ndirambire guthira wira ucio so ngoretwo ngi support na ibarua kugu na njira nguhi we nduri waikara uguo ati ugeterera wira ugukore aca ni thia gucaria ona thaici ndiretha wira ta wa media ntondu ndina talent yo no report news na no host show ingiona te ono kene nduthomeire ki ndithomeire no talent yo ithini wa automatic ntondu nda reporter news kwa kiria Vaite TV Meru okay wow that's good really no wa mwana ni wererera na wauga ndukado teithia wa muthuri na cibarua ni cia kuhaso I mean where are you heading to okay aciari ni wacio hatire so wewe wike na ni Nairobi ndihokaga Ngai na kwihe hinya ntondu riu ndaugire ona ndatia kwira mai anti mateithie no murigongi reke ndiyumie na ng'ang'ane no kindu kindeithagia muno ni kuhoya ni hoyaga muno kinya fasting
Oh, ni fastaga. Wow, that's good. Rĩu ũgũka kwambĩrĩria kũinĩra ha kana nĩ ho ũkũmenya ina kĩo kĩao-inĩ? Ndanjirie kuina ndikana kanini piũ. Ndainaga ndũmbũrũ ici cia kũdansi na makani. Okay. Nĩkuo ndadansaga. Ndũmbũrũ ngĩthiĩ ngũrĩte ũguo makanitha-inĩ ndĩina kwaya na ndĩ mwana ngaririra kwaya. Ngĩthiĩ ũguo ndĩgũkinya kĩndũ form 3 ngĩrutano piano. Ngĩanjia gũthaka piano kidogo kidogo. So rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarutire 2015 twandĩkire na mama. Na nĩ supportete shoot video. Rĩu rĩrĩa akuire nĩndaremirwo kwenderea. Ya mũndũ wa kũni support. Nĩ tondũ music nayo nĩyendaga finance. Rĩu ndiramba ndirakwama lakini last year kwĩ mwanake ũrani supportire ndiraruta rwĩmbo rwerũ. Mwanake ũragũ support? Arauga reke ani support rwĩmbo rũmwe. Anokamirĩra na video. Ũguo tũhũ? Nake producer akĩnũngamĩrĩra audio. That's good. So hau naho thabarĩ ya ũini yambĩrĩirie na ĩgũkinyĩtie. So rĩu rĩ mam nĩ athire. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wenda kũmenya ũhoro waku hihi wa family ciao kana gũgũthingata? Cousins ciakwa na auntie yakwa nĩtwaragia nao. But tutiko twi close mũno. Rĩngĩ kwĩna occasion ya family no tũcemanie. Okay. Yeah. Ũngĩenda kwĩra atĩa mũirĩtu wa rika rĩaku ũragerera the same? Okay, ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ciothe tũtikage kuona shaitani. Rĩngĩ nĩ Ngai ũkoragwo ũgĩkũgeria nĩguo na imani yaku ikinyĩte ha. Na ingĩkorwo wĩna vision fulani tondũ tani ndaugire mũthenya ũmwe ndenda gũtuĩka international gospel artist. Rĩu ũkiuga ũkinye harĩa ũrenda rĩ no kinya Ngai akũgerie nĩguo oneka nĩ ũkinyanĩire nĩguo kĩrathimo kĩrĩa gĩkinyanĩre. Nĩ ũndũ kuma ũndũ ũngĩgerera wĩigue ta waku wa ngoro kuuga nĩ shaitani ti shaitani. Rĩmwe nĩ Ngai ũkũiga test-inĩ oneka nĩ ũkũhetũka. Na wahetũka agagũkinyĩria kĩrathimo kĩu. So mũndũ ndakanende kwĩyũraga. Nĩ tondũ rũciũ ndũĩ ũrĩa Ngai agũbangĩire. Okay. Mũhoye na mwĩtĩkie Ngai. All right. Mũini nĩ akĩringithagia kĩbungo kĩmwe akĩmenya kũrĩa ainaga. Ta tũiginere kĩmwe nĩgetha tũkĩmenye wĩ mũini nginya ha. Sawa. Nĩgetha akorwo nĩ ciene rĩ tũkwĩrĩre o haha. Thikũ ici tũrathikĩrĩria nyĩmbo wega. Tũkamenyerwo inĩtwo 1992 mũini ũcio agacoka agĩthiĩ chini ya maji. Wakorwo nĩ wonete kaseti iyo ũrarũcokera. Rwĩmbo rũu ndĩrainire last year rwĩtwo baba ndirikana. Rũrathiĩ baba ndirikana, baba ndirikana, baba ndirikana, tondũ nĩ ũnyenda. Baba ndirikana, baba ndirikana, baba ndirikana, tondũ wĩ kĩhoti. Wow, rwĩ kũrĩa YouTube? Rwĩ kũrĩa. Wĩtaga atĩa YouTube? Anka Music. Anka Music. Spell? A-N-K-A. Afu ugekira space music, mwisho ugekira Q, ndugekire C. Music ya Q mwisho. Good, thank you so much. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra Anka Music. Ũkũnyita atĩa? No heane namba ya thimũ. Ina wanĩrĩre ũraria kahora mũno. Namba ya thimũ nĩ 0728 476 753. Reke njokere 0728 476 753. Njĩtagwo Anka Music. Mũndũ angĩkũhũrĩra ahũre akĩenda kũhe wĩra. Kana rĩngĩ no ende kũnjĩta Ngai-inĩ handũ. Tu? Kana rĩngĩ nĩ arenda ndĩmũ encourage. 3 4 agora kwenda takire mũndũ nĩkĩ wakĩmahingĩrĩria na ndũrĩ mũndũ kana wĩ nake mũndũ eho no ndirahika. Andũ a thikũ ici nĩ mũritũ mwĩroreri nĩ mũritũ ndungata kũmenya ũrĩa marenda mũndũ eho ũrareka atĩa ndirahika ndĩrera rĩu ũguo nĩ kuuga atĩa nĩ wenda mũndũ kana ndũrenda Reke mibango ya Ngai ibange arĩo. Natara mibango ya Ngai be. Torie macio matatu wakana tigana naguo ena mũndũ. So thank you so much. Tego Wambui, Anka Music.
kuma hau moja 3 ni Dadora tako Dadora bado ni umoja. Okay. Hau gatagati. That's good. So thank you so much ni gutucerera guku wa Barothi wa Thayo TV. Tukuragia iheo ni twendete iheo na koguo tukwehoka nawe ati Ngai ni gukunenehia na ni gukuhe ritwa ri wendaga na ungekaheo uturi unyihite tondu aini mwambagia mwe humble. Anyita dikugore murikagi no mwambagia mwe very humble from a humble background. No le kuhorera ndio kaga kuoya thimu Barothi henda kaigi ni gugwita ti ni gukuhurira ni gugwita Eude. Thank you so much. Ngo tucerera guko. Ngai kurathima. Murari wa Barothi wa Thayo TV ni ngukijeta barida no hau. No undu ngukwira ni ati riu uratwika mu member na riu ura subscribe. Ni mehia, ni mahitia. Onokorwo ndungiohwo ni mahitia. Na koguo ni ngwenda wike atiri tha ici. Tathi hau ha subscribe. Click subscribe. Arikia. Hinya hau notification bell. Sasa thi hau ha join otwike mu member orocio korore mwega watwika mu member riwe he maundu mari gukinyagira mbere ya ari angi na he maundu uri menyaga ari angi matekumenya koguo twika mu member nigukwirite cigie Favor Gardens haria marereni kuria Malindi na ndakwira mugondo ucio ndeka thate kuma Malindi town ukomeire highway ino ni weragera Lapset kibarabara kiho gitagwo corridor Lapset ire kuria Ethiopia, Southern Sudan and Kenya ranyitania mabũrũri macio mothe matatu na ni 50 by 100 in size ngiri magana matatu cash deposit ya ngiri 50 shogi within 3 months ukororikite thogora ucio ni title inclusive na title tayari 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 wana wahura namba icio kana wa ni inbox ni kugwikiria mafu orocio korore mwega mugutwika mu member ri waingira hau ha join ni ukuona andu atatu hena lifetime membership Barothi TV partners Barothi TV diehards shagura hari okwenda igira ikarathi niguo gukorwo wi umwe witu utatutiga orocio korore mwega. So thank you so much and God bless you. Barothi wa Thayo TV, we don't take it for granted. We really love you. Thank you so much.